Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ twarathimirwo nĩ nyene o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, reke tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Yoyo haha mũthuriti Gatonyo Bogomen gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana nĩ ũndũ wa gũcagũra video ĩno na karibu sana. Agwambia na kurora maria mahetwo litukatathine kabere ka gatheti cithetũ. Gatheti ya The Standard bishane nĩ mũno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na gatheti nĩ gacoke kandĩka inside the conclave. Conclave nĩ harĩa Gachagua athiĩte wĩhitho-inĩ kana agathiĩ keheri-inĩ, oigĩte gũthiĩ thikũ 45, oigĩte atĩ thikũ icio 45 nĩ thikũ cia gwĩcokanĩrĩria, na agĩcoka kuma hau atĩ agagĩkorwo ena anja cia maũndũ maigana ũna. Nĩ oigĩte akarĩkĩrĩria na gũtwĩra ũrĩa mũng'ethanĩro ũgagĩkorwo ũkĩcokanĩrĩra nĩgetha makorwo ruta mũndũ ũmwe wao ũrĩa ũgacoka kũng'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No thikũ icio 45 icokete igatuĩka thikũ 55 nĩ iragĩthirĩre mũthenya wa ira, na Gachagua nĩ arokire gũtemania riboti ya maũndũ marĩa onete na marĩa aiguĩte, tondũ hĩndĩ ĩno ararĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa keheri-inĩ kĩretwo conclave. No arahotete gũcemania na ikundi itiganĩte. Nĩ ngũka ngwĩre ũrĩa riboti ĩno yake ĩrauga. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, salaries crisis hits counties. Gatheti nĩ ratarĩria ũrĩa gĩthĩna kĩnene kĩa mbeca kĩthingithĩtie na gĩkagũtha aruti a wĩra kũrĩa counties. Kũratuĩka aruti amwe a county imwe mathiĩte kahinda ka mĩeri 2 matarĩhĩtwo mĩcara. Kwĩna thigithigi, kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na kwanja haha nĩ harĩa horu mũno ha gũgĩkorwo tarĩ na mbeca, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ira tuge nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru cikorwo cikĩambĩrĩria tamu ya mũthia ya mwaka ũyũ, na rĩu aciari amwe nĩ maratarĩria makoiga ũrĩa mena mathĩna ma mbeca, tondũ rĩrĩa aruti a wĩra county no matirĩhĩtwo nĩ ũndũ wa mathĩna na thigithigi iria ikoretwo ciĩho gatagatĩ ka county government na controller wa budget, maũndũ marĩa matarĩ marahota kũhingio. Imwe cia county iria ciĩkarĩte itekũrĩha andũ mĩcara nĩ hamwe na county ya Nakuru, county ya Meru, ona gũkũ Nairobi, Tharaka Nithi, kwĩna Siaya, kwĩna Turukana, kwĩna Bomet, kwĩna Baringo. Ndagweta iria cigĩtwo nĩ cia gĩcigo gĩkĩ na Tharaka Nithi mũnyitĩrĩra biũ, ona nĩ niĩ ngoimĩra nĩgetha ngorwo ngĩtongoria kambĩini ciake gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũgakorwo tũkĩiyũkia ũhotani, na marenda kana mũbango nĩ kũhota President William Ruto na raundi ya mbere. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Anegũmarikĩria nyambĩrĩirie na gatheti ya The Standard, no itakinyĩte hau gire gatheti-inĩ ya The Standard. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ arĩkĩtie kumbũthũka kuma wĩhitho-inĩ wake wa thikũ 55 kũrĩa wa Munyoro kũrĩa Nyeri County, na koima na ndũmĩrĩri oro ĩmwe atĩ arenda gũtuĩka mũrirũkia wa bendera ya mũng'ethanĩro wĩ hamwe thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027, na koiga we nĩ eharĩrĩirie gũkananyitĩrĩra mũndũ ũngĩ ũngĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ etĩkanĩrio nĩ mũngano wa mũng'ethanĩro kũngĩgagĩcoka gũkinya atĩ tiwe waneo tigiti ũcio. Gachagua thikũ icio ndagwete 55 akoretwo na kĩheri kĩa mĩcemanio, na koiga nĩonete wega Kenya ũrĩa mena matũkũya megiĩ gĩthomo, Kenya atĩ mena matũkũya mangĩ megiĩ ũhoro wa kiuchumi kana economy, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ akoiga nĩ makoretwo makĩagagia Kenya, matirathiĩ wega. Akagweta maũndũ ma ngirigaca, Kenya no marathiĩ na mbere na kwagagio nĩ magoti manene maigĩrĩirwo ciande-inĩ ta mũrigo wa ngũ, na atĩ Kenya nĩ maragio nĩ maũndũ ma governance kama na maũndũ ma mwathanĩre, na ningĩ atĩ Kenya mena kĩmako na kĩgagayo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Tareke kũhe ndeto ici wega tolera tarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Rĩu Rigathi wa Gachagua nĩ arĩkĩtie wĩhitho wake wa thikũ 55. Gachagua anĩrĩire kũrĩo June 9 akiuga atĩ nĩ akwamba gũthiĩ keheri-inĩ kahinda-inĩ ga thikũ 45 kũrĩa gwake wa Munyoro. No oigĩte arenda gũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha ambe acokanĩrĩria na nĩgetha acokanĩrĩrie maũndũ mothe megiĩ mĩbango ya mũngano wa mũng'ethanĩro. Mũno Gachagua nĩ oigĩte atĩ thikũ icio igĩthira agakorwo na formula ya ũrĩa mũng'ethanĩro ũgakorwo ũgĩcokanĩrĩria nĩgetha magagĩkorwo na itacũkia rĩa gũkorwo makĩruta mũndũ ũmwe, no nĩ mũndũ ũmwe ũkarirũkia bendera ya ithurano cia president, makĩenda o mũndũ ũmwe tu agagĩkorwo nĩwe agagĩkorwo akĩneo tigiti ũyũ nĩgetha akorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. No thikũ icio ndagweta 45 nĩcio ciacokire gũtambũrũka, iracokire gũtuĩka thikũ 55, na kĩhinda-inĩ gĩkĩ Gachagua nĩ agĩa na mĩcemanio na atongoria ikĩro itiganĩte. Nĩ acemanĩtie na atongoria gĩũteti, agacemania na atongoria kĩndini, no atĩ cemanĩtie na professionals, ataaramu a maũndũ matiganĩte. Oho no acemanĩtie
macemanĩtie na atongoria a kuma kũrĩa macinani mĩthabara na mĩcemanio nĩ ĩrakoragwo mĩingĩ kũrĩa wa Munyoro. Gachagua rĩu nĩ aroiga atĩ mĩbango yothe ya kũingatithia President William Ruto nĩ ĩroneka nĩ ĩrĩkĩte na atĩ rĩu mũbango ũrĩa mũnene ũtigarĩte nĩ ũrĩa mũng'ethanĩro ũgũgĩkorwo ũgĩcokanĩra nĩgetha makorwo magĩetha ũmwe wao nĩgetha agagĩkorwo akĩrũgamana na President William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Gachagua akiuga maũndũ maya aroiga atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno nĩ wagacoka oho akahanyũka akoiga atĩ kũngĩgakinya atĩ tiwe wanengerwo tigiti wa mũng'ethanĩro gũkorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto we akeheana, akoiga mũndũ ũcio ũngĩũka akorwo akĩneo tigiti ũcio nĩ akamũnyita mbaru, ona akoiga we mwene nĩ agagĩkorwo agĩtuĩkania bũrũri ũyũ nĩgetha ekĩre kambĩini mũndũ ta ũcio, na akoiga agatigĩrĩra we kura ta mirioni 10 nĩ aciroria kwĩ mũndũ ũrĩa agagĩkorwo anengeretwo tigiti wa mwena wa mũng'ethanĩro wa Munyoro. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa conclave nĩ gwathio nĩ andũ megatũ, ũmwe wa arĩa makoretwo megũkũ mĩario-inĩ nĩ mũhũri wa biacara wĩkaine na wĩ ngumo wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Safina. Wanjigi na Gachagua ona nĩ makoretwo na mĩcemanio maita merĩ, na gwatuĩka atĩ mĩcemanio yao ĩno macemanĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩarĩra mĩbango oro ĩno ndĩragweta ya maũndũ megiĩ mwaka wa 2027. Agosti 19 Gachagua no acemanĩtie na minista wa tene wa gĩthomo wĩtagwo Ezekiel Machogu, na agĩcoka agĩcemania na MP wa tene wa South Mugirango wĩtagwo Omingo Magara. Aya nĩ aruna agĩũteti a mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Fred Matiang'i, na hane kũratuĩka atĩ mathiĩte mĩcemanio ĩno na Gachagua maya marĩ mageria ma gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Agosti 18 Kalonzo Musyoka na Gachagua nĩo nĩ macokire gũcemania, na kũratuĩka atĩ ona ihinda rĩrĩ mĩario ya ũrũmwe na ũnyitanĩri no yathire na mbere na kũgacĩrithio. Gachagua nĩ kumbũkĩte atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩte kĩama kĩa Wiper kĩambe kĩgethe kana kĩgĩe na ngwatanĩro na kĩama gĩake kĩa DCP ona mbere ya gũkorwo magĩthiĩ metha-inĩ na ciama iria ingĩ cia gĩũteti. Nĩ endaga Wiper na DCP makorwo nĩ mathondeka ngwatanĩro kana nĩ magĩa na ũiguano nĩgetha magĩkorwo magĩthiĩ makĩaria na andũ arĩa angĩ mathiĩ me mũtwe ũmwe, na mendekithia maya ma Gachagua nĩ macokire kũnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũkoragwo hakuhĩ mũno na Kalonzo Musyoka, Senator wĩtagwo Enoch Wambua. Ĩyo nĩ bande ya mĩario. Ihinda-inĩ rĩrĩ Gachagua akorwo kũrĩa wa Munyoro no akoretwo akĩamũkĩra kĩhĩri kĩa andũ arĩa makoretwo magĩthamĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP makiuma ciama-inĩ iria ingĩ mũno kĩama-inĩ kĩa UDA. Amwe ao nĩ andũ meitĩ-inĩ ta ũmwe wĩtagwo Gavana Irũngũ Kang'ata, nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Murang'a o ũndũ ũmwe na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha. Nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra makoiga makarũgama na kĩama kĩa DCP tũgĩkinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. Angĩ moigĩte atĩ rĩu me kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ hamwe na MP wa South wa Gatũndũ ya mũhuro Gatũndũ South etagwo Gabriel Kang'ombe. Ũyũ nĩ aroiga atĩ onake akarũgama na kĩama kĩa DCP. Thuo Mathenge ũrĩa wabunjire kĩama gĩake onake nĩ aroiga rĩu kĩama-inĩ kĩa DCP. Ona Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ arenda kana akoneka athengereire kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP. MCAs na arĩa mathiĩte kũrĩa wa Munyoro onao nĩ aingĩ, na Gachagua gũkoneka no arebanga rĩu nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ akoretwo akĩoneka akĩnyita ũgeni atongoria a kuma ndũrĩrĩ ingĩ. Nĩ anyitĩte atongoria kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi, na no akoretwo ena mĩcemanio na atongoria kuma gĩcigo gĩa South Rift, ona no onekanĩte na mĩcemanio na atongoria a Gĩcumarĩ. Rĩu Gachagua nĩ atangathĩte akoiga arenda gũcera icigo iria ingĩ cia bũrũri wa Kenya, na haha nĩ agwetete akoiga nĩ agũcera mwena wa Nyanza, nĩ agũthiĩ kũrĩa mwena wa Western na no agũcera gĩcũa-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ karoneka nĩ arenda rĩu kumagara nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akoiga kwa ihinda rĩrĩa egũgĩkorwo oimagarĩte nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, wĩra wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwamba gũtigĩra aruna ake arĩa megũgĩkorwo matongoretio nĩ ũrĩa worotetwo gũkanatuĩka Secretary General wa kĩama gĩkĩ gĩake kĩa DCP etagwo John Methu, Senator wa kũrĩa mwena wa Nyandarua. Gachagua no oigĩte atĩ nĩ abangĩte gũkorwo agĩcemania na Uhuru Kenyatta, na aroiga arenda mũcemanio na Uhuru Kenyatta nĩgetha akorwo akĩhe Uhuru Kenyatta riboti yothe ĩrĩa akoretwo agĩcokereria thutha wa mĩario akoretwo nayo. Nĩ arenda gũkorwo akĩhe Uhuru Kenyatta maũndũ maya mothe, na ningĩ atĩ nĩ megũgĩkorwo mena mĩario na Uhuru Kenyatta. Ĩno nĩ mĩario ya ũrĩa mũng'ethanĩro ũngĩgĩkorwo ũkĩrũgamia mũndũ o ũmwe wao tu, nĩgetha ũcio agagĩcoka gũtuĩka no kakorwo akĩrũgamana na President William Ruto. Tũcoke thutha hanini. Rigathi wa Gachagua rĩu nĩoigĩte atĩ thutha wa mĩcemanio ya thikũ 55 kĩmurutio atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno gũkorwo akĩrĩrũkia bendera ya mũng'ethanĩro. No akoiga atĩ kũngĩgakinya tiwe ũgakorwo etĩkĩrĩkĩte mũno, nĩ agagĩkorwo akanyitĩrĩra ũrĩa ũkamũrwo na amwĩkĩre kambĩini na atongorie kambĩini ciake. Aroiga no agagĩkorwo mũramati na mũtongoria wa kambĩini cia mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩwe waneo tigiti wa mũng'ethanĩro. Gachagua nĩoigĩte atĩ Akenya nĩ mamũhete mawĩra matatũ, na mawĩra marĩa matatũ a Kenya mamũhete nĩ wĩra wa gũikara
amurekeire thirikari maitho kana goikara aroreire thirikari maitho goikara amurikite thirikari aroiga ucio ni wira wa mbere ahetwo ati wira wa keri ahetwo ni ya Kenya ndi kunyitithania mung'ethaniro nigetha mung'ethaniro magakorwo na uiguano wa kurugamia o umwe wao tu akorwo aking'ethanira na William Ruto no ningi aroiga ati ni ahetwo wira wa gatatu na wira wa gatatu ni kugeria kuiguithia aruna akere mena okore kwa mung'ethaniro amonithie na maiguithie nigetha metikire mundu ucio ati ukinyaneire gukorwo aking'ethanira na President William Ruto tiugi niwe Gachagua aroiga ni eguthaithana ni ekukorwo akigeria kuiguithia aruna ake thiini wa mung'ethaniro nigetha mone no kinyaneire muno gukorwo aking'ethanira na President William Ruto. Gachagua no igite he bata muno magakorwo makiyukia uhotani na raundi ya mbere kugo gaka niko kaundu karia marabanga uhotani wa raundi ya mbere. Ugo uyu wa Gachagua ni uguthie na mbere na kuongerera miaki ikoretwo miakanu muno thiini wa mung'ethaniro ino ni miaki ya mibango ya gwetha murirukia o mwetu wa federa ya uririkane ni andu ingi thiini wa mung'ethaniro makioretwo makiuga ona ne marehariria kana makoneka mena wendi wa kuneo tigiti ucio wa hamwe nigetha makorwo magetha gite kiao president na haha Gachagua gutangatha ati ona keriwe kiharo-ini hani handu heguthie na mbere na gwikiriria mito na miakire koretwo thiini wa mung'ethaniro. Gachagua we aroiga wega ati kiria tu matekwenda na kiria megwikorwo magithema ni njatokano na koiga ona mena wendi wa o mundu kiumbe ni makageria muno nigetha wendi wa mundu kiumbe ndugacoke gutwika muhinga wa wiguano na koiga kwaga urumwe gaka ni kaundu karia gakahe President William Ruto uhotani wa raithi. Gachagua no arataririe uria Kenya maramwirite akenya ni meyaritie hindi no marathiaga gwake wa munyoro na makamwira uria marenda Kenya ikare uhoro wa githomo. Gachagua aroiga ati Kenya ni mamwirite ati marenda githomo gia buri gicokio gikikire githomo gia primary na gia secondary gia buri na ati ona Kenya ni marenda kureho githomo gia buri gia TVET colleges ici cia mawira maya mothe ma moko na ningi mubango wa uheani wa mbeca cia githomo kia university ati Kenya ni marenda undu uyu ukorwo gibangwo wega nigetha kiundu giki gikorwo kiri kia oguni kuri andu othe Kenya ni makoretwo magikaya ica ikuhi ni undu wa mibango ironeka ni miregecuku igioheani wa mbeca cia githomo kia university. Gachagua no aroigite andu ingi makoretwo magithie kumwona kure wa munyoro aya ni andu mahanyukitio na andu mahinyiriirio ni murigo murito wa githomo kiria kironeka ni githiite na mbere na kurituhira na muno andu aria tungiuga moimite family iria tari na mbeca nyingi. No aroigite ati ni acemanitie na arimi na acemanitie na arimi arakaru na koiga ati arimi aria makoretwo magithie kumwona ni arimi mahinyirikeire ni undu wa garama nene wa ya indo cia ngirigaca na koiga arimi marenda urimi ucokio ririta tene na nigetha urimi ukorwo wina umithio. Hani aragwetete urimi wa cai akagweta urimi wa iria wa kahua bareto akagweta urimi wa igwa na akagweta urimi wa baba na koiga ati urimi uyu wothe ni kuhaguka uhagukite muthenya wa mothe koguo arimi mararuta wira murito magacoka makainuka mekonotete uhoro wa ugima wa mwiri. Gachagua no igete ati mubango wa ugima wa mwiri ni muharaganu na koiga Kenya ni makinyete handu ha guthinika muno akoiga Kenya marenda mathie thibitari magakora murigitani na magakora dawa na koiga ati ugima wa mwiri to kwiyandikithia tu thiini wa mutaratara wa SHA unongiandikithia gucoke gukorwo gutire na urigitani hindi wa thie thibitari maundu macio matingirwo ati riu ni makinyaneire. Uhoro wa ugitiri wa kibururi ni ugiate wagagitie andu a bururi wa Kenya na aroiga ati uhoro wa hotomia wa ihoto cia o mundu ni kaundu kangi andu maramwiraga ati no kaundu karamagagia ni aroiga ati muingi ni wiyaritie na ukoiga wina wasiwasi ni uhoro wa uhuthiri urathi na mbere na kuongerereka wa macangiri ni gukoretwo na ciiko cia andu gukorwo magitharikirwo me kundu guothe na Gachagua ni acoketie mĩario ya uthuthuria wa ciiko cia Kenya gukorwo makinyitwo migwate na ngikuragwo ni kuri andu manyitirwo migwate na nginyagia muthenya wa muthi matire mamenyekana kuria mathire. Aroiga maundu maya no nginya mathuthurio na Kenya niguo marenda na ni igite kugia na uthuthuria wa kibururi wigie njuragano cia Gen Zs aria moregirwo mwaka wa 2024 na andu aria nao moregirwo hindi ya maandamano ma sabasaba. Maundu maya ati Kenya ni marenda makorwo magithuthurio nigetha oragani na andu aria mekire maundu maya marugame bao-ini. Gachagua aroiga ati Kenya ni mamwirite marenda oragania aya othe mathitangwo na agacoka agokirira thirikari ni kurekereria thariko ikorwo ikioneka igithie na mbere na kwehiriria Kenya matharikeirwo nginyagia me kanitha-ini. Koguo aroiga maya nimo maundu maria Kenya maramwirite ni ngutithio ro hanini nigetha ngicoka tuthie na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini rucini ruru no ririkana gukorwo twacunga muhera guku gwa kurana ni undu wa mutiniko ucio wa thauti ucio wakorwo ukihanika hau kiambiriria-ini gia video ino no ni mwihoko wakwa ati ni wakorwo ugiskip nginya ndagika-ini ta gatatu uguo nigetha ukorwo ugithikiriria na njira njega. Guku ni gwa kurana tukorwo twikurehera maria mari thiini wa magatheti kwambiriria muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa Friday wa kiumia. Koguo no wega ugakorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha hindi yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri kimionaga wathie kuria kwa YouTube search no ni iri koragwo ikirehe igio
gucoka thini wa For You page ya mwena wa YouTube muthenya wa umuthi tugakorwo tugithikiriria macio marakorwo makihanika kuria thini wa magatheti ririkana kwina MP aria makorirwo makiehera kuma kuria mwena wa kiama kiu kia UDA me kuria mwena wa Naivasha na gwiciria kiu nikio gitumi kiria kinene giakorirwo gigituma Kithure Kindiki akorwo akinegerwo kimanjika kinene kia mbeca icio akorirwo agitwara mwena wa Saturday kuria mwena uria ungi wa Kirima turakorirwo tukiona Saturday kurari na mucemanio munene muno arakorirwo agitongoria na ota kawaida ni arakorirwo akiaria maundu maingi muno na arauga niwe ugakorwo running mate wa mwena ucio wa UDA guoka ni mwaka wa 2027 maya no manini mare tuko tugithii na mbere na kurora thiini wa muthia wa video ino no tuko tukirora thiini wa iharo-ini uria kurakorirwo gukihanika kogua stick up to the last minute of this video. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũtũtambũra na gũtũcagũra reke tũcoke kũrĩa magatheti-inĩ karibu sana tũgĩthathaũra magatheti gacokereria nigetha tuthi na mbere kumurika maria me ngatheti-inĩ ĩno nĩ ngatheti ya The Standard itacokete ngatheti-inĩ Petans Technical Training Institute jumeno ya mweri 28 nĩ magagĩkorwo mena graduation nene mũno kũrĩa Kiambu Town na ĩrĩ nĩ igongona rĩgakorwo Duberry Stadium kũrĩa magagĩkorwo na igongona rĩrĩ rĩa kũhumba arutwo arĩa mehotanĩire thũmbĩ aya nĩ arutwo mamũkĩrĩte skills ngũrani harĩ kothi ngũrani na ĩno nĩ special graduation ceremony ya class of 2025-2026 gicoka ngatheti-inĩ ĩno ya The Standard utho wage siasa gatagati ka president wa tene Uhuru Kenyatta na president William Ruto ndũroneka kayo guthira na ihenya gaka nĩ kaũndũ rĩu kambĩrĩirie kwĩonania wega ona nĩ kũroneka wega atĩ atongoria aya mahota gũgĩkorwo magĩcokia mũtitimũrano ũrĩa marĩ naguo mbere ya mwaka wa 2022 aya nĩ andũ matitimũranĩte mũno na magĩkinya gũtitimũrana wega ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 no rĩu nĩ kũroneka mũtitimũrano ta ũcio warĩ ho mwaka-inĩ wa 2022 wahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kuoneka ona hihi wahota gũkorwo nĩguo gagĩkorwo wĩ mũnene tũgĩkinya mwaka wa 2027 nowe Uhuru Kenyatta ni akanite akoiga ndafatie gukorwo agitwo sponsor wa mung'ethaniro toria runa William Ruto makoretwo makiuga ni makoretwo makiorota Uhuru Kenyatta akerwo no koretwo akiruta mbeca cia guteithĩrĩria mung'ethaniro meke maundu maria makoretwo magika Uhuru Kenyatta akoiga ti wega na tikihoto kumwira uguo na Uhuru ni kwali araragia thĩinĩ wa kiririkano kia 23 kuma hĩndĩ ĩrĩa kijana wa Maru ahurũkire na akoiga tiwe mũrũgamĩrĩri wa mung'ethaniro na aroiga atĩ Akenya mena kihoto gĩa gwĩthurĩra mũtongoria wa mategũthinĩkĩrĩrio nĩ mũndũ wa Kenya mena ũhoti wa gwĩthurĩra nũngĩ korwo arĩ mũtongoria wa Kenya matirabata gũkorwo magĩthinĩkĩrĩrio nĩ mũndũ nĩgetha macagũre mũtongoria wao Uhuru na William Ruto aya nĩ andũ marĩ ndũgũ mũno magĩũka gũthurwo no nĩ macokire kũranwo ndũgũ yao yagĩire mageca manene thĩinĩ wa tamu ya kerĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta na gũgĩthũka mũno ona Uhuru agĩkinya handũ ha kuuga ithurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 atĩ ndagakorwo akĩnyita mũnini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto ndakamũnyita mbaru na agĩcoka kũrũga mwena wa kũnyita mbaru Raila Odinga Ruto nĩ agĩcokire kũmahota erĩ ni ahotire Uhuru na Raila me hamwe na ona ahotanite Uhuru na thire na mbere na kuga ati we ni arakũrana na Raila ta mũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũno gũtongoria bũrũri wa Kenya ona hĩndĩ Uhuru aigĩte we oĩ president wake ũrĩa angĩacagũrire na meciria make Raila Odinga kaũndũ gaka gaithi na mbere na gwakĩrĩria ũthũ wao ndeto nĩ ciacokire gũthũka makĩria hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kumbũka atĩ Uhuru nginya mbeca ciake cia retire ndaneagwo nĩ thirikari ya president William Ruto na mwaria wake wĩtagwo Kanzedena nĩ okire gũtwĩra atĩ Uhuru maũndũ maingĩ akoretwo akĩrĩhĩra maũndũ ma kĩwabici nĩwe wĩrĩhagĩra na mbeca ciake cia kuma mũhuko ona abatie gũkorwo arũgamĩrĩirwo maũndũ-inĩ macio nĩ thirikari no December mwaka wa 2024 kĩũndũ-inĩ gĩterĩgĩrĩirwo president William Ruto we mwenye nĩ athire nginya kũrĩa Icaweri mũciĩ kwa Uhuru Kenyatta kũrĩa macokire kũgĩa na mũcemanio wa keheri-inĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire kũgĩa na mũhuhu mũnene atĩ rĩu nĩ mani na ũthũmarĩ naguo wa gĩsiasa ona andũ makĩambĩrĩria kuga aya mahota gũkorwo magĩthondeka ngwatanĩro ya hamwe tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ona hĩndĩ ĩrĩa andũ na Uhuru Kenyatta atene ta mũtai wa Kagwe na Kinyanjui mamorirwo thĩinĩ wa cabinet tondũ waka nĩko kaũndũ karĩa gacokereire nĩ gwacokete gũtuĩka atĩ Uhuru nĩwe wamaneana thirikari-inĩ hihi o torĩa Raila ekĩte tondũ na Raila nĩaneanĩte andũ nake thĩinĩ wa thirikari ya president William Ruto no ningĩ ona tũtaikarĩte mũno ngucanio o ĩrĩa ya gĩsiasa nĩ yacokire na ĩgĩcokerĩ njakanu mũno na rĩu nĩ hĩndĩ ĩroneka ĩthiĩte gatiritiri-inĩ o ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Uhuru kũrĩ mweri wa gatatũ nĩ ĩgĩte atĩ gũthiĩ retire atĩ kuga atĩ rĩrĩa kirio na ndabati gũkorwo agĩka akĩaria maũndũ ma gĩsiasa na nĩ agĩcoka akiuga ndekumũ ihoto ciake na akĩheana mũhiano na president wa tene wa Amerika wĩtagwo Barack Obama ũrĩa wonekaga no akorwo agĩkuruhania na maũndũ ma gĩsiasa koguo Uhuru nĩ ĩgĩte ona gũkorwo retired rĩu ti kuga atĩ ndangĩkona mũgambo na ndarĩ na maitho ma kuona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ arĩ na president William Ruto
Nĩ makoretwo magĩkĩrĩa Uhuru Kenyatta njĩra cia mwaki makĩmwĩraga eherere siasa na ikare akirĩte kitangiria mendaga Uhuru akire na ndagakorwo akĩingĩrania na maũndũ ma gĩsiasa. No Gachagua we nĩ arũgamĩte gũtetera Uhuru Kenyatta na akĩra Uhuru ndagetĩkĩre gũkirio nĩ mũndũ na ndagathinĩkĩrĩrio, na akiuga Uhuru ena kĩhoto ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ oro wothe na kĩhoto gĩa kwĩyaria. Na ona gũgĩtaria ũguo mũtaaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Dismas Mokua nĩ aroiga ũthũ wa gĩsiasa gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ ti kuga aya matingĩgĩkorwo me hamwe tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Mũtaaramu ũyũ wĩtagwo Mokua nĩ aroiga atĩ siasa kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ interest, na interest gũtirĩ hĩndĩ icenjagia. Mokua aroiga tondũ interest icio nĩ ndoiga iticenjagia, nĩ harĩ na ũhũthũ wa Uhuru na Ruto kũruta wĩra me hamwe tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2027, na koiga ona mahota gũkorwo mena kĩrĩa areta elite deal making, no ko nĩ magagĩkinya handũ makorwo mena maũndũ ma wĩiguano na deal making. Na Mokua arera a Kenya matikana make mũno gũkanaigua Uhuru nĩ arabangania mũng'ethanĩro na akorwo agĩbangania mũng'ethanĩro nĩgetha akorwo agĩbangĩra President William Ruto wĩra, kana akorwo agĩbanga mũng'ethanĩro nĩgetha akorwo akĩrutĩra wĩra President William Ruto. Koguo no akorwo andũ aya ona moranĩtwo no makorwo magĩcoka no kũringana na muonere wa maũndũ wa mũtaaramu ũyũ wĩtagwo Dismas Mokua. Gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard no na itarĩkĩtie na ngathĩti ĩno. Mũrĩmi no ndenda gũkumbũrĩra thiri ĩno oro getĩkĩre kwĩrwo irio no irio tondũ irio itihanaine. Thiĩ wĩtie irio cia Nice Choice Animal Feeds tondũ ĩno noyo thiri tu yaku ya gũthondeka faida. No ririkane nĩ marĩ na mũtu mwega wa ngima na mũtu wa ngano wa Nice Extra Premium. He mũndũ wendete kũrĩa bishori ĩrĩa original, mũcere wa bishori wĩtagwo Nice Pure Premium, bishori ĩrĩa original view. Na ningĩ ndakwĩra ũhoro wa handũ hetagwo Nice Digital City. Ndũkanahĩtũke haha, onawe ũrathikĩrĩria wĩ thabarĩ-inĩ, ingĩra wĩke shopping na supermarket, hena kinyoro kia maguta, hena mikawa, nĩ ũkũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu, nawe ũrabanga handũ ũngĩhanyũka nĩgetha mwĩke team building na mwĩke mũcemanio wa kambuni kana gĩkundi kĩanyu. Handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. MP wa mũkũrũ-inĩ wĩtagwo John Kaguchia rĩu nĩ arakinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya NCIC na arakinyĩte gũkorwo agĩcokia thitango cia ũcogeri. Kaguchia marathiĩte wabici ya NCIC mena wakiri wake wĩtagwo Ndegwa Njirũ na aroiga ndarĩ na thĩna na ũthuthuria gũkorwo gĩkwo, no nĩ aracokire kũregana na ũtaũri wa mĩario yake. Eragwo nĩ andirie mĩario ya ũcogeri, no mĩario no ũtaũri nĩ araregire na aroiga ndũmĩrĩri yake nĩ taũrĩtwo ũrĩa gũtarĩ. Wakiri Njirũ nake nĩ arorĩtie NCIC ĩtherie wega kana Kaguchia aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno mũthitangwo kana NCIC ĩramwĩtĩte ĩgĩthiaga na mbere na gwĩka ũthuthuria wayo. Njirũ nĩ aroigĩte ũndũ ũcio ndũreyumĩragia wega, nĩ marendaga gũkorwo magĩtarĩrio. Cira ũcio wa Kaguchia noguo watũmĩte arũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ. Nĩ ũkũririkana ona nĩ kũrekererio acokire kũrekererio na bodi ya ciringi 250. Cira ũcio noguo ũgĩtũmĩte akorwo agĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC itanarĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu mbura nĩno nĩ kũratuĩka yahota gũkorwo ĩgĩthandana na ataaramu maroiga mbura ĩno yahota gũkorwo ĩkiura mĩeri ĩna kĩmũrutio. Kũndũ kũmwe ĩno ti mbura ĩgũthiĩ oro ũguo, ĩgũthiĩ ĩtambĩrĩire nginya mweri wa Januari. Ataaramu nĩmoigĩte atĩ mbura ĩtarĩ ya kawaida nĩ ĩkũgũthana gũkũ bũrũri-inĩ kuma mweri wa 10 nginya mweri wa December, no magacoka makoiga kũndũ kũmwe nĩ ĩgatambĩrĩra nginya mweri wa Januari. Haha bũrũri no mwaka ũkorwo ũkĩharĩria mũno tondũ mbura ĩno nĩ mbura ya mũgũthano, nĩ mbura ya mũthandano, na nĩ waigua nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩkiura kahinda ka mĩeri ĩna kĩmũrutio. Icigo cia gatagatĩ ga bũrũri iria kũratuĩka ciahota gũkorwo ikĩamũkĩra mbura ĩtarĩ ya kawaida na mbura ya mũthandano na ĩtambĩrĩre nginyagia mweri wa Januari nĩ hamwe na kũrĩa mwena wa Laikipia, Nyeri County, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi, ona gũkũ Nairobi kũrĩa gũkoragwo kwĩna mĩiyũro nĩ magũraga tũtarũ rĩmwe nĩ makĩgũre na mambie gwĩbanga tondũ mbura nĩ ĩrerwo nĩ kura mũthandano ũngĩthiĩ nginya mweri-inĩ wa Januari. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno na gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩgiĩ wagi wa mbeca thĩinĩ wa kaunti ĩmwe, na kũratuĩka kaunti itanyihire 21 ona mĩcara itirahota kũrĩha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aruti a wĩra no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mbeca. Aruti a wĩra a thirikari cia matũũra maroiga marateithio nĩ ngombo, na ngombo ririkane cia bengi nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna goro mũno tondũ rĩu megwĩka atĩ na matirĩ na mĩcara. Wagi ũyũ wa mbeca ũkĩte ihinda-inĩ rĩũru mũno hĩndĩ ĩrĩa aciari marabatara mbeca nĩgetha macokie ciana thukuru. Cukuru nĩ irambithia gũcokwo kuma mũthenya wa ira na aciari nĩ marendwo hamwe na maũndũ marĩa
yake makorwo makiriha school fees koguo gike ne kiundu kiramagagia muno county imwe iria kuratwika irane na mibango irabangite na bengi nigetha aruti a wira mahote gukorwo makiona mishara no bengi nyingi ni kijite handu ha gukanja mibango ino yothe ni undu wa county gucererwo ni kuriha kana gwicokia mbeca kana kuriha mathire kuingi kuratwika kuria kwina mathina aruti a wira mathiete kahinda ka mieri iri matari na mishara gatheti ino ni ratariria county ni 21 no ni gukugeteire county imwe kuria maundu maroneka mathiete na mbere na kwehereria na Ikuru Meru Tharaka Nithi ni imwe cia county iria mathina maya mathiete na mbere na kwehereria na ngirikia na gatheti rucine ruru Eneo Rigathi wa Gachagua ni oigite ati kamiti ya IEBC ni heanite kandarathi ya utumi wa muimirira ma githurano ati no ni kandarathi heanitwo kuri kambuni ya South Korea. Gachagua akiaria muthenya wa ira ni aroigite ati no ni kandarathi ya thondeketwo biu iri ya kambuni ino ni yari tailor made ati ya thondeketwo biu iri ya kambuni ino nigetha kambuni ino gutirirwo ati niyo yaheo kandarathi na koiga ati thina ni ati kambuni ino yothe ya South Korea kuria guothe yana korwo maundu-ini ma githurano kana kuria anekithia githurano kundu kou guothe gukoragwo kwina mathina kiheri na koiga ati ni agoka gutariria a Kenya wega kuria guothe kambuni ino yanathie na uria yanakorwo igithoga ithurano na uria yanagwa na koiga kambuni teno ndibati gukorwo igitikirio ona hanini gukorwo ikikuhiriria ithurano cia bururi wa Kenya roiga gwitikiria kambuni teno ithurano ni cia bururi wa Kenya ni kiundu gwati Gachagua ni aroiga ati ni aracokanirira wira wothe wa mibango ino na aroiga ni agoka kuhithurania kandarathi ino yothe hetwo kambuni ino ya South Korea na Gachagua aroiga ni areka uguo kana ni uthuthuria areka ati nikio arambite gukira arenda gwika uthuthuria wake nigetha ndagoke kwira andu maundu matari maho ati arekirite nigetha agioka kwira andu akorwo ena uthuthuria wothe wigie kandarathi ino heanitwo kuri kambuni ino South Korea ni kambuni kuratwika hetwo kandarathi ya utumi wa muimirira ma githurano gukinyia hau maundu macio na mangi maingi me gatheti-ini na no kimone ugiko ni ukuhuria gatheti ya rucine ruru no itana gutigithiria o ringi murimi ndirenda gukwira na ucio niguo muthia wa maria mauma thiini wa magatheti muthenya wa umuthi ucio nake auma muthuri Gatenya wa Bugomena kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi guku wi thiini wa ceceni ya kurana na njira ya imwe kwa imwe ngagikuhoya ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha hindi yo yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere we urikite gu subscribe na ukerorera video ino nginya ndagika-ini ino tugacokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa gugitucagura tukiturore kuria thiini wa gatheti ya Taifa Leo uria maundu megukihana kana uria ikugaga ngunaga ikiuga uhoro wigie uria Ruto akorirwo akimenyithio ati muthuri ugwitwo Raila Odinga ria akoretwo akiehera no mbere ya turorete gatheti iyo ya Taifa Leo hena kaundu tukwambiriria kugweta kigie tigiti ya deputy president wa mwaka wa 2027 na tukauga riu Kithure Kindiki ni akoretwo akiuga niwe ugakorwo akioya tigiti wa kiama kiu kia UDA tondu kuria mwena wa Naivasha ODM ni akorirwo ikienderio guoya ni MP ma Mount Kenya thutha wa gukorwo makieheria thiini wa mucemanio utari ngina urathira maiguite ati deputy president ndagakorwo akiuma mwena uyu wa kirima oguo niguo gwakiri na kaundu kau ni gakorirwo gakimahahura muno tondu niturakorirwo tukiona kuria mwena wa mountain mwena uria ungi uria deputy president arakorirwo agithie mwena ucio na arakorwo agika campaign nene muno na arakorwo agitiga andu acio na kimanjika kinene kia mbeca macio no maundu maria marakorirwo makihanika muthenya kana weekend iyo irahitukire muthenya wa ira kurari na interview nene muno ya mutongoria wa kiama kiu kiretwo the People's Party agitariria uria ati kiama kiu giake gitiukite guthoga mumirira ma mwaka wa 2027 no arakorirwo akiurio kana we no akorwo akina matanya ma gukorwo akirugama eta president gwoka ni mwaka ucio wa 2027 arakorwo akiuga ati kungikorwo the united opposition makanyitanira na ma agree ati ni megokorwo makimunengera tigiti ucio na mamu support ndagikorwo akirega kuoya mweke ucio uguo niguo korwo akihana na arakorwo akiuga no mehaririria ma gukorwo akimake sure ati maundu mothe ni megukorwo me sawa kana akiheana araugire kiama kiu giake ni gia gukorwo akiheana support nene kana gukorwo agiuka na impact thiini wa opposition na arauga ni gukorwo akijoin kana ni already ni ajoinite the united opposition hamwe na kiama kiu giake no ni arenda kuhe atongoria acio angi makorwo na kanya ga gucagura kiama kurugama na kiama kiu giake na makorwo makiongerera votes kana magithie thiini wa opposition makorwo mena uge munene nigetha makorwo magitikirika mwena
ucio wa opposition. Oguo niguo kurakihanaga no kuria mwena-ini wa nenda ni kurakorirwo tukirwo ati kiama kiu ni kioneirwo handu hanene na niguo giabangirwo gukorwo giuka ikigania votes cia Mount Kenya ona kugikorwo kwari tene ni giukite riu igathogotha maundu. Ningakorwo ngiguthakira imwe cia video na mawoni ma atongoria muthenya wa Friday. Koguo we utari ura subscribe thini wa channel ino korwo ugisubscribe nigetha muthenya ucio wa Friday video iyo igiuka ni ugakorwo we wa mbere kana ni ugakorwo ukimenyithio thini wa YouTube yaku. Gatheti yo ya Taifa Leo iguthia na mbere ikauga atiriri siku zangu za mwisho na baba. Huyu mutongoria wa bururi urageria gutariria thikũ ciake cia mwisho hindi iria makoretwo hamwe na mutongoria ucio wa kiama kiu kia ODM. Agathia na mbere na kuga atiriri Rais William Ruto ameeleza jinsi alivyopokea taarifa ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, mauti ambayo yalizua wingu la huzuni na kutumbukiza taifa kwenye wimbi la maombolezo. Kwenye mahojiano na Taifa Leo, rais alisema alikuwa amezungumza na Raila siku chache kabla ya kifo chake na akaambiwa alikuwa ametoka hospitalini na alikuwa akienda kupumzika. Oguo niguo gatheti iyo irathie na mbere na gwitariria. Reke turuga kuria iharo-ini na muthenya wa ira Chelsea ni irakorirwo igithaka na Fulham irari mwena wa away na game ino ni irari thaka muno kuria Chelsea irakorirwo igifunga bao 3-2. Bao ya mbere irakorirwo ikiingira ndagika ya kana dakika ya mbere sekondi-ini ya 30. Cole Palmer no urakorirwo akiheana pass nyerezi arakorwo akimuhutiria kuri Joao Pedro, nake Joao Pedro arakorwo akirikia thini wa sekondi iyo ya 30. Bao igi irakorirwo ikiingira ni ndagika-ini ya kindu 41 hau uguo, nake Morgan Rogers no urakorirwo agika kana agifunga bao iyo. Ririkana Morgan Rogers akorirwo agisainwo kuma kuria timu ya Aston Villa if I'm not wrong, na arakorwo akiingira ari muthaki nguthi muno wa Aston Villa, na transfer no yake ni akorirwo ikirigithia andu aingi tondu Aston Villa ni irakorwo ikiingira thini wa gukorwo igithaka Champions League na maraikorwo makiendia muthaki wao uria munene kuri timu ino ya Chelsea. Na bao ya gatatu irafungirwo ndagika ya 49 na irakorirwo igifungwo ti ungi ni Cole Palmer arakorirwo akiheo assist ni mundu gwitwo Joao Pedro, na gwiciria Cole Palmer kuratuika ni acokete thini wa itagwo his prime ni hindi riu prime yake ya career yake. Koguo ni tuko tuki expect kuona maumirira mega kana muthako mwega kuma kwi muthaki ucio wa Chelsea. Oguo niguo kurakihanaga muthenya wa ira. Reke turikari ko tugacemania muthenya wa rucio ohaha guku ni gwakurana. Gwiciria riu ni urikitie gusubscribe na ni gikeno giakwa kuona ni werorera video ino na haha. Tusemanie muthenya wa rucio mathaa mari o tamaya. Asante sana na kwaheri kwa sasa.